Kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria thoko ya Embulbul matũrĩte marutĩire wĩra nja na gwĩthema kũingĩra thĩinĩ wa thoko, ndeto ĩrĩa arĩa marĩ thĩinĩ matarĩirie nĩ icũngĩrĩirie wonjoria gũkũ gũkorwo ũrĩ thĩ. No ithuĩ raia no ithuĩ tumũrũkaga thoko tũgathiĩ kũiga ingĩ na nja. Koguo kĩrĩa twaheo nĩ thirikari tũkaremwo nĩ gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu thoko ĩno itũ ĩhana store. Ithuĩ anini no ithuĩ tũgeragia kũmĩũkĩrĩria. No aingĩ mokaga kũmĩhũthĩra tarĩ store handũ ha kũmĩhũthĩra tarĩ thoko. Na nĩ thoko ĩngĩkorwo ĩ njega mũno tondũ kila mũndũ ũkiuma Ngong nĩ ũrona, ũkiuma taũni nĩ ũrona no kũika atĩ ũkaingĩra ũkagũra. Rĩu andũ mathiaga kũgũra kũu nja handũ ha kũingĩra thĩinĩ. No rĩu anja mangĩrehwo thĩinĩ rĩ ithuothe tũrĩcemanagĩria thĩinĩ. Ũkona he thoko ĩngĩ ningĩ handũ harendio bagi ũkagũra. Arĩ thĩ mũno kũringana na andũ amwe mararĩ bara, arĩa angĩ mararĩ thoko thĩinĩ. Rĩu andũ aingĩ maraumaga, mũndũ auma ngari akagũra nyanya hau kana akagũra gĩtũngũrũ hau agacoka ngari agathiĩ. No rĩu twakorwo twĩ hamwe tũrĩ ithuothe rĩ, mũndũ nĩ rĩbindaga agoka gũkũ tukagũra tugakorwo twĩ wĩra tũrĩ ithuothe. Mathĩna ma wagi wa thitima, maĩ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata thoko-inĩ ĩno arĩ mamwe ma marĩa onjoria aya magiritanĩtie na kuonjorithĩria nja. Bili ĩrĩa ĩho ya thitima twandaiyo nĩ andũ a Kenya Power nĩ ciringi ngiri magana manana ma kĩndũ. No kaunti-inĩ ĩyo yatũrĩhagĩra na bado umwe no megũtũrĩhĩra no matitũrĩhĩire. Koguo na makĩrega andũ mabe matikĩre thitima nĩgetha andũ mekũrĩa nja mahote kũiganĩra gũkũ na magĩe na marĩ very comfortable. Baracĩra maĩ gũtirĩ maũtheru. Nĩ kumana na ũguo, rĩu thirikari ya Kajiado nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka na gũbanga werũ wonjoria thoko-inĩ ĩno na gũikia rĩtana arĩa marĩ nja kũingĩra thĩinĩ nĩguo kuonjorithĩria kuo. Kwa hivyo langu ni kuomba wale ambao ni wachuuzi ambao wanauza kando ya barabara wakuja katika ofisi yetu hapa ya administrator na pia market master, ndiposa wakaweze kuja na kujirejesta, kwa sababu tunataka kupanga soko hii kwa njia ambayo inafaa. Soko hii ni ndogo lakini ni soko ambayo ikipangwa vizuri inaweza kuchukua wachuuzi karibu 200. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.